Ona ukora mutumia na mutongoria wa kiria Women's Grid for example mutumia nene uratongoria githomo anga Wednesday fulani ukoraga maita maingi mari arorio kindu kinari ndarakorwe hau ndu wa muthuri na ciana ciake mundu strike balance atia muci riu no muhako bange maundu mothe ango no amenya ni urithie ngurubu kana wathi kanitha kana handu hangi kana ona wira utige wa mbere uvange tondu ri kwiragwo charity begins at home wega umaga na muci wambe uvange gwaku muci ugicoka guthie ri basi ona ciana no wacitigira irio no wacira atiri na cia kinya thaa thitari ici ni cianyu ici ni cia thogu agiuka riu nawe wikio na no muhako na ciana ici umarute kuria muci umarute kuhata na kuruga na kuhura nguo maundu maya mothe no muhako uthomithie ciana ciaku tondu ndui ciana igakorwo kana igathie ku muthenya wa rucio kana muthenya ungi riu ni rucio ni kio turoiga atiriri you must be available ugakorwo wi hau ona ngotha ciothe nduri hau ri riu thiete ri ugutigire wabanga tondu ciana ni citigire irio wacitigira irio ri itigutitha ikiurwa na ku gicagi ikihoya irio kwene tondu andu ni megukunyarara no muhako bange wewe mwene